Mũthingi wa kĩama gĩa TSP kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Mwangi wa Kĩũnjũrĩ ũthiĩte na mbere ũkĩmumuthũragwo nĩ thama cia atongoria arĩa manyitĩrĩire iturwa cia bata kĩama-inĩ. Wa ica ikuhĩ kugĩra Kĩũnjũrĩ ũhoro nĩ ũrĩa ũrarĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ Wangũi wa Ng'ang'a ũrĩa ũgomanithĩtie gĩcunjĩ kĩa arũmĩrĩri ake nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC gũtonya mathagu-inĩ ma mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga. Baba, hawa wamama wote tunaongea atiriri, neguo neguo, na tunasema leo hivi atiriri, wamama wa atiriri, tuko na ba. Nikamwangalia akaongea, nikamstadi. Nikasema huyu anatosha. Thama ya Wangũi yũkĩte mĩeri mĩnini thutha wa ũrĩa warĩ mwandĩki mũtabarĩri kĩama-inĩ gĩa TSP Karũngo wa Thang'wa ũrĩa ũrenda gĩturwa gĩa seneta wa Kĩambu na ũrĩa warĩ mũnini wa mwandĩki mũnene Njogu Barũa ũrĩa ũrenda gĩturwa kĩa mũmbunge wa Gĩcũgũ gũthamĩra kĩama-inĩ kĩa UDA. Kahinda-inĩ gaka tũkoretwo na andũ maroneka nĩ marayumbayumba. Ndĩrarĩ chairperson wa kĩama kĩa TSP na ndaikara kũu ndĩrona tũtirĩ na mwelekeo na mahinda tũtirĩ. Gĩtarũ kĩa gatagatĩ nĩkĩo kĩna ciama iria nyingĩ mũno cia ũteti gũkinyĩria rĩu na ingĩ no cirathiĩ na mbere na gũthondekwo, ĩndĩ aingĩ a arĩa maracithama maroiga atĩ ciaya gũkorwo citirĩ na ihinda rĩiganu rĩa kwĩyambĩra mũthingi na gũthondeka icoka ciacio ũndũ cigakorwo na uge mũnene gĩthurano-inĩ twerekeire. Tumefurahi sana kupokea wale wageni ambao tumewapokea leo asubuhi katika treni hii. Leo hapa tuko na wenzetu ambao pia wanajiita Hustler Movement, walikuwepo ule upande mwingine, lakini leo wamekuja rasmi ili wajiunge na timu ya Azimio. Kĩama kĩa ODM nĩ kĩranyitanĩire na kĩama kĩa Jubilee. Jubilee mareita Azimio la Umoja, toguo niĩ ndacoka mũciĩ kĩama-inĩ kĩa Jubilee, ndirĩ kĩama kĩa ODM. Akĩnyita ũgeni Wangũi na arũmĩrĩri ake, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga augĩte atĩ mathagu make nĩ mariĩ na nĩ mekũhota gũkorwo marĩ kĩgitio kũrĩ andũ aingĩ thabarĩ-inĩ ya mogarũrũku marĩa atanyĩte kũhũthĩra kwarahũra ũtonga wa bũrũri ĩrĩa nyitĩrĩire atĩ ĩkambĩrĩria Jumaa ya kiumia gĩkĩ. Sasa mimi nataka huyu mchana wenu Wangui awe katika mstari wa mbele. Nachukua yeye kama kiongozi hapa Nairobi. Thengi ya atongoria matiganĩte kũnyitĩrĩra atĩ ciama iria ciũmbĩtwo na cirathiĩ na mbere na kũmbwo gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ nĩcio cigatirĩrĩra bũrũri wa ngema gĩthurano-inĩ twerekeire, thama ĩrĩa cirathiĩ na mbere na kuona mahinda kwa mahinda cirathingithia mũthingi ũrĩa cigĩrĩirwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma obici-inĩ nene cia kĩama kĩa ODM kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.